Thirikari ya Kenya nĩ kũneana makĩria ma ceceni cia wenderia wa maguta iria ikoragwo cia National Oil Corporation kana National Oil kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe nĩgetha kũmĩhonokia harĩ kũgũa kana gũkobobana. Kũringana na maũndũ marĩa matarĩirio haha, kũrendekana rĩu kambuni ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgayanio maita matatũ nĩ National Oil, nĩ kũnengerwo kambuni ĩrĩa ĩtagwo holding company, nĩ harĩ na kambuni ĩngĩ ĩtagwo upstream, na nĩ harĩ na trading, na nĩ harĩ na ĩngĩ ĩtagwo downstream limited. Maũndũ macio mothe o mũndũ nĩ egũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Ici nĩ ũgũcikora hau karatathi-inĩ ga kerĩ gũkĩrĩkana makĩria ma ceceni icio 100 cia maguta nĩ igũkorwo ikĩneanwo kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe nĩgetha mahote gũkorwo makĩendia maguta. Kũrerĩkana kambuni ĩno ya National Oil ndĩkoretwo ĩrĩhĩte mathirĩ mayo ma ciringi birioni 8.3, na kũrerĩkana no hathara ĩrathiĩ ĩgĩthiaga. Merĩkanaga matingĩhota gũkorwo makĩrĩha mathirĩ, ona matingĩkorwo makĩrĩha mĩcara, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka kerĩ. Ndakora minister wa maũndũ ma hinya wa kũhũthĩka etagwo Davis Chirchir nĩ ũrarĩria mĩario ĩyo, nĩ ũgũcikora karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Ndarĩkia mũthikĩrĩria, ndaingĩra kũrĩa kwa rũrenda rwa CBK nĩgetha ngũrorere ũrĩa mbeca iracenjania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O rĩrĩ dola ya bũrũri wa Amerika ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kana kũhinyĩrĩria ciringi ya Kenya. Nĩ ciringi 143 makambuni-inĩ mamwe kana mabengi-inĩ mamwe, ĩrendio ciringi 148 nginya ciringi 150. Sterling pound ĩrĩ ciringi 182.5. Euro nayo ĩrĩ ciringi 157. Noguo nĩguo mbeca cikarĩte na nĩcio iracenjanio onacio.